Tũgeriai Jehova inyuĩ mĩhĩrĩga ya ndũrĩrĩ, mũtũgerie Jehova nĩ ũndũ wa riri na hinya wake. Tũgeriai Jehova nĩ ũndũ wa riri ũrĩa wagĩrĩire rĩtwa rĩake. Mũreherei maruta na mũũke mbere yake. Mũhoe Jehova thĩinĩ wa riri wa ũtheru wake. Nĩ ngũmũgeithia rĩtwa-inĩ rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo, Mwathani agocwo. Nĩ ngũmwamũkĩra mbere-inĩ yake, na nĩgetha tũgĩe na mahinda ma kũmũthikĩrĩria. Amen. Kai tũhoe. Nĩ twagũtĩa Mwathani na Ngai mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, mwene riri na hinya na ũkaru wothe, na ningĩ o we ũtwĩtĩkĩrĩte tũgũkuhĩrĩrie nĩ ũndũ wa wega waku kũhĩtũkĩra he Mũrũ waku wa mũmwe. Tũgũkuhĩrĩirie nĩgetha waranĩrie na ithuĩ Jehova, tũma maroho maitũ magunĩke nĩ ũndũ wa gũgũthikĩrĩria, na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Nĩ tũgũthoma ithoma ritũ rĩa mbere rĩkuma thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene, ibuku rĩa mbere, gĩcigo gĩa 16, ngwanjia mũhari wa 28 kinya 32. Tũgeriai Jehova inyuĩ mĩhĩrĩga ya ndũrĩrĩ, mũtũgerie Jehova nĩ ũndũ wa riri wa hinya wake. Tũgeriai Jehova nĩ ũndũ wa riri ũrĩa wagĩrĩire rĩtwa rĩake. Mũreherei maruta na mũũke mbere yake. Mũhoe Jehova thĩinĩ wa riri wa ũtheru wake. Inainai mũrĩ mbere yake inyuĩ andũ a thĩ yothe. Thĩ ĩhandĩtwo ĩkarũma ndĩngĩenyenyeka. Igũrũ nĩ rĩkene, thĩ nĩ canjamũke. Nakuo ndũrĩrĩ-inĩ kuugwo atĩrĩ, Jehova nĩwe ũthamakaga. Iria nĩ rĩrurume na indo iria ciothe thĩinĩ warĩo. Mĩgũnda nĩ ĩkenerũrũke na indo iria ciothe irĩ thĩinĩ wayo. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩkuma thĩinĩ wa Johana 1, ngũthoma mũhari wa 14 kinya 18. We kiugo agĩtuĩka mũndũ na agĩtũrania na ithuĩ. Nĩtuonete riri wake, riri wa Mũrũ wake wa mũmwe, ũrĩa woimire kũrĩ ithe, aiyũrĩtwo nĩ ũtugi na ũhoro wa ma. Jehova nĩaumbũraga ũhoro wake, anagĩrĩra akoiga atĩrĩ, ũyũ nĩwe Johana nĩoimbũraga ũhoro wake, anagĩrĩra akoiga atĩrĩ, ũyũ nĩwe ũrĩa ndaragia ũhoro wake ngiuga atĩrĩ, ũrĩa ũgũũka thutha wakwa nĩ mũnene kũngĩra, tondũ arĩ mbere yakwa. Na kuma ũiyũrĩrĩru wa ũtugi wake-rĩ, ithuothe nĩtwamũkĩrĩte irathimo nyingĩ mũno. Tondũ watho wake wokire na Musa, no ũtugi na ũhoro ũrĩa wa maciokire na Jesũ Kristo. Gũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ ũrĩ ona Ngai, o tiga Mũrũ wake wa mũmwe, ũrĩa wĩikarĩte hamwe na ithe, na nĩwe ũtũmĩte amenyeke. Thĩinĩ wa mweri ũyũ tũrĩ, tũratongorio nĩ muoroto wa njĩra cia kuonania riri wa Ngai thĩinĩ wa ũtungata. No ũmũthĩ tũkwaria ũhoro wa wega wa Ngai, riri wa wega wa Ngai thĩinĩ wa ũtungata. Nĩ honoketio nĩ Mwathani ũrĩa ũnginyĩirie wega wake na akahonokia, na nĩ ahumbĩte kĩĩrĩgĩrĩro. Mbere mũno nĩtwathoma ciugo ci thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene 16 mweri wa 28 kinya wa 32. Maya nĩ mahinda marĩa Daudi akoretwo akĩrehe
ithandũkũ rĩa maathani thĩinĩ wa Jerusalem. Na thĩinĩ wa rwĩmbo rũrũ areta mĩhĩrĩga yothe ya thĩ yothe nĩgetha ĩtũgĩrie Jehova. Kaiga tũgĩriai Jehova inyuĩ mĩhĩrĩga ya ndũrĩrĩ, mũtũgĩrie Jehova nĩ ũndũ wa riri wa hinya wake, tũgĩriai Jehova nĩ ũndũ wa riri ũrĩa wagĩrĩire rĩtwa rĩake. Mũreherei maruta mũke mbere yake, mũhoye Jehova thĩinĩ wa riri wa ũtheru wake, inai mũrĩ mbere-inĩ yake. Agathiĩ kinya akagweta igũrũ rĩkene na rĩcanjamũke, na kũndũ guothe kuume mũgambo kuma wa kũgoca Jehova. Eroiga ona iria rĩrurume, indo iria ciothe irĩ thĩinĩ warĩo, mĩgũnda nayo nĩ kenererũke, na indo iria ciĩ thĩinĩ wayo, ona mĩtĩ ya mũtitũ nĩ canjamũke, yonanie riri ũrĩa wagĩrĩire rĩtwa rĩa Ngai. Kuma o kĩambĩrĩria, ũhoro ũyũ wa gũkũrana na kũmenya na kũhe Jehova riri ũrĩa waganĩrĩire na rĩtwa rĩake wĩho, tondũ kuma kĩrĩa gĩothe Jehova ombire na mawĩra make mothe nĩ monanagia riri wa rĩtwa rĩake. Thĩ yothe nĩ yonanagia riri wa rĩtwa rĩa Ngai. Ona ithuĩ tũmbĩtwo nĩgetha tũrũgamĩrĩre na tuonanie riri wa rĩtwa rĩake. Ũmbi wothe wa thĩ nĩ wonanĩtie ũrĩa ũtũgĩru wa Ngai ũtariĩ hinya wake. Rĩrĩa tũkwĩrorera irĩma, tũkarorera mĩkuru, tũkarora njũĩ, maũndũ marĩa tũkona mĩtĩ, indo icio ciothe na makĩria mũno ũmbi wake wonanagia ũtũgĩru na riri wa rĩtwa rĩa Jehova. Maũndũ marĩa mothe tũgwĩka kana nĩ gũtungata, muoroto ũmwe wa bata mũno wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo meciria-inĩ, mwĩkĩre wa maũndũ, kaũndũ gothe tũreka, na kũu thĩinĩ kana gĩtũmi gĩako kĩnene nĩ kagĩrĩirwo kuonania ũhoro wa ũtũgĩru wa Ngai, rĩrĩ, ũtheru wake, hinya wake, ũhoro wa ithuĩ tumbũragĩra kinya arĩa matoĩ Ngai, ũrĩa Ngai atariĩ, nĩ ũndũ wa ũrĩa tũratĩĩa Jehova, tũkamũtũgĩria na tũkamũkumia. Riri wa Ngai, ũkaru wake na hinya wake ci thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩothe. Nĩ ahũthagĩra andũ na indo ciothe, gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe atangĩhũthĩra kuonania ũkaru wake, hinya wake na riri wake. Riri ũmwe wa Jehova ũhithĩtwo thĩinĩ wa mĩkĩre yake ya maũndũ, ĩrĩa ĩrĩ ya kĩhoto. Ngai mwene hinya wothe na mũhoti wa maũndũ mothe, ũcio wũiyũirwo nĩ ũhoro wa ma na ndarĩ ũndũ mũnyihĩire. Ũcio nĩ Ngai mũtũgĩru mũno. Ngai nĩ mwĩhokeku
na nĩ ahingagia ciĩranĩro ciake. Maũndũ marĩa eranĩire nĩ ahingagia. Ũguo ũrĩa Ngai ahana nĩ ũkuaga riri, na rĩrĩa tũmũtungataga tũkĩririkanaga Ngai nũ ũyũ tũratungata, ahana atĩa. Thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ nĩ tũthoma ciugo ci thĩinĩ wa Johana 1 mũhari wa 14 kinya 18. We kiugo agĩtuĩka mũndũ na agĩtũrania na ithuĩ. Nĩ tuonete riri wake, riri wa mũrũ wake wa mũmwe, ũrĩa woimire igũrũ kũrĩ ithe, aiyũrĩtwo nĩ ũtugi na ũhoro wa ma. Johana nĩ oimbũraga ũhoro wake, anagĩrĩra koiga atĩrĩ, ũyũ nĩwe ũrĩa ndaragia ũhoro wake ngiuga atĩrĩ, ũrĩa ũgũka thutha wakwa nĩ mũnene kũngĩra, tondũ arĩ mbere yakwa, na kuma ũiyũrĩrĩru wa ũtugi wake-rĩ, ũtugi na ũhoro ũrĩa wa ma ciokire na Jesu Kristo. Gũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ ona Ngai o tiga mũriũ wake wa mũmwe, ũrĩa ũikarĩte hamwe na ithuĩ na nĩwe ũtũmĩte amenyeke. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ wona Ngai, no ithuĩ tũmũmenyaga na ũndũ wa mũriũ. Tondũ rĩrĩa mũriũ okire aiyũrĩte riri wa Ngai, na riri ũcio wa Ngai ũgatũma tuone Ngai, na tũmũmenye atĩ nĩ mũrũ wa Ngai, riri wa mũrũ wake ũkoimbũra ũhoro wa Ngai ũrĩa atariĩ, na tũkona mbica ya Ngai thĩinĩ wa mũriũ. Riri wa Ngai ũkoragwo Ngai we mwenyewe akĩonania, akĩguũria ũrĩa atariĩ, na mũriũ arũgamĩrĩire riri wa Ngai, nake Ngai akĩgocithia thĩinĩ wa mũriũ. Rĩrĩa rĩothe riri wa Ngai ũrũgamĩrĩirwo, nake Ngai nĩ ikũrũkaga kwĩgocithia rĩrĩa riri wake ũrũgamĩrĩirwo. No nĩ harĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda tũrũmĩrĩre mũno, na nĩ kuga atĩ na kuma ũiyũrĩinĩ wa ũtugi wake rĩ, ithuothe nĩ twamũkĩrĩte irathimo nyingĩ, ũhoro wa ũtugi wa Ngai kana wega wa Ngai. Thĩinĩ wa Jesu nĩ twamũkĩrĩte ũtugi kana wega wa Ngai, nĩ ona gĩthũngũ ĩtagwo grace, kĩndũ tũtagĩrĩire no tũgĩkinyĩrio wega ũcio, ũtugi ũcio wa Ngai ũgĩtũkinyĩrĩra. Ũtugi ũcio wa Ngai nĩguo ũtũhonokagia, na ũtugi ũcio wa Ngai nĩguo ũtũheaga gwĩtĩkĩrĩka. Ũtugi ũcio wa Ngai nĩguo ũtũtheragia o mũthenya. Ũtugi ũcio wa Ngai nĩguo ũtũhotithagia gũtungata Ngai. Ũtugi wa Ngai nĩ ũthaka na nĩ riri mũnene mũno rĩrĩa andũ maratungata maiyũrĩtwo nĩ wega wa Ngai. Na wega ũcio wa Ngai ũtũkinyĩire kũhĩtũkĩra he mũrũ wake, ithuĩ arĩa tũtagĩrĩire, tũtarĩ akinyanĩru, gũtarĩ maũndũ maitũ mangĩatũmire twendeke na twĩtĩkĩrĩke, Ngai agatũiguĩra tha na agatũhonokia kũhĩtũkĩra he mũrũ wake wa mũmwe. Thĩinĩ wa ciugo ci thĩinĩ wa Korintho wa mbere mũhari wa 1:23 kinya 31 koiga, ariũ na arĩa ithe witũ, ta gĩciriei ũrĩa mwatariĩ rĩrĩa mwetirwo. Ti aingĩ anyu ogĩ na ũũgĩ wa andũ a gũkũ thĩ, na ti aingĩ mangĩagucĩrĩirie andũ,
na ti aingĩ maciarĩtwo mĩciĩ ĩrĩa ĩrĩ igweta, no Ngai amũthurire maũndũ-inĩ marĩa Ngai athurire maũndũ marĩa ma ũrimũ na ma thĩ ĩno nĩguo aconorithie andũ arĩa oogĩ. Ningĩ agĩthura maũndũ marĩa mahũthũ ma thĩ ĩno na marĩa matarĩ na gũtĩĩka, o gwata marĩa matarĩ maũndũ kũrĩ, nĩgetha amagithie bata, nĩgetha mũndũ ona ũrĩkũ ndakanetĩe mbere ya Ngai. Ngai agĩthura atĩ nĩekũhũthĩra maũndũ marĩa mahũthũ mũno nĩgetha monanie riri wake, nĩgetha gũtigatuĩke maũndũ macio monekaga maiyũire riri wa thĩ tarĩ mo marĩa maratũma mũndũ etĩkĩrĩke, tondũ mũndũ rĩrĩa ohania maũndũ ma thĩ na gwĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai nĩetĩaga, no rĩrĩa ohania wega wa Ngai na gwĩtĩkĩrwo nĩ Ngai enyihagia na agakinyagĩria andũ arĩa angĩ wega ũrĩa akinyĩirio nĩ Ngai. Thĩinĩ wa mwĩto ũrĩa twĩtĩtwo naguo, na makĩria rĩrĩa tũgũtungata, nĩ ũhoro ũcio wa ithuĩ tũgakinyĩrio wega wa Ngai andũ matagĩrĩirwo, na tũkahota gũtungata andũ arĩa angĩ tũiyũirwo nĩ wega wa Ngai, tũtarĩ na maũndũ tũngĩtĩĩra, tũgetĩkagĩra mũndũ o wothe o ta ũrĩa na ithuĩ twĩtĩkĩrĩtwo nĩ Ngai, na tũkaheaga andũ arĩa angĩ kanya ga gũkũrĩra wega-inĩ ũyũ wa Ngai o ta ũrĩa na ithuĩ twamũkĩrĩtwo wega-inĩ ũyũ wa Ngai kana ũtugi-inĩ wake, ti tondũ wa ũkinyanĩru witũ, ti ũndũ wa kũrĩa tũciarĩtwo, na ti ũndũ wa kũhĩga mũno, no nĩ ũndũ wa ũtugi wa Ngai. Nĩ kũrĩ ũthaka mũnene mũno thĩinĩ wa ũtungata rĩrĩa andũ matungataga maiyũirwo nĩ wega wa Ngai. Mũndũ agakoragwo na handũ ha gũtĩĩa andũ arĩa angĩ, tondũ onake nĩoĩ ndetĩkĩrĩtwo nĩ gũkinyanĩra gwake, na tũgakinyanagĩria wega ũcio ta ũrĩa ona ithuĩ tũkinyĩirwo, tũtarĩ mũndũ ona ũmwe tũngĩona ta atagĩrĩire. Wega wa Ngai nĩ wonanagia riri wa Ngai rĩrĩa andũ maiyũrĩtwo nĩ wega wa Ngai magĩtungata, mena ũhoro wa kwĩnyihanĩria, gũtĩana, kũiyũrĩrĩrwo, andũ maiyũrĩrĩirwo nĩ wega wa Ngai, tondũ ũrĩa wega wa Ngai ũratũingĩhĩra, noguo na ithuĩ tũiguaga tũkĩenda gũkinyĩria andũ arĩa angĩ. Mũndũ angĩciria ta atungataga tondũ nĩoĩ nĩ mwega, ena iheo ikĩrĩte cia andũ arĩa angĩ, mũndũ ũcio nĩetĩaga, na arĩkia gwĩtĩĩa riri wa Ngai ũkaga, na riri wa Ngai waga, gũkaga andũ marakuhĩrĩria Ngai. Mwĩto witũ rĩrĩa tũgũtungata nĩ mwĩto wa gũkinyanĩria wega wa Ngai, kana gwĩtĩkĩra wega wa Ngai ũthereragĩre mĩtũrĩre-inĩ itũ, nĩgetha andũ arĩa matoĩ Ngai makinyagĩrwo nĩ ũtugi ũyũ wa Ngai na wega wa Ngai kũhĩtũkĩra mĩtũrĩre-inĩ itũ. Gũtungata nĩ gwĩtĩkĩra wega wa Ngai ũgerere thĩinĩ wa mũndũ. Jesũ okire nĩgetha atũkinyĩrie
otugi wa Ngai na arogamereire riri wa ithe no tungata witũ no nginya ukorwo no horo wa kurugamirira riri wa Ngai na gukinyanĩria wega wa Ngai. Na riri wa Ngai nĩ wonekaga rĩrĩa tũrakinyanĩria wega wa Ngai. Na rĩrĩa tũrakinyanĩria wega wa Ngai nĩ harĩ riri wa Ngai. Tondũ tũtingĩruta ũtungata ũtaranyitana na ũrĩa Jesu Kristo arutaga. Ithe moriokire kũmenyithania ithe, kũgocithia ithe, kuonania riri wa ithe. Na ũguo Jesu okire gwĩka rĩrĩa twahonokio nĩwe na twakinyĩrio wega wa Ngai, ona ithuĩ tũtonyaga wĩra-inĩ ũrĩa arutaga, wĩra wa gũtũma thĩ yothe menye Ngai. Nĩ ũndũ ithuĩ nĩ tũraiyũrĩrĩrwo nĩ riri ũcio na twĩ wĩra-inĩ wa kũmenyithania Ngai harĩ thĩ. Na riri wa Ngai nĩ ũroneka, nĩ ũracaina mĩtũrĩre-inĩ itũ, andũ acio angĩ magakuhĩrĩria Ngai tondũ kwĩna kĩndũ marona kiumanĩte na wega wa Ngai. Riri wa Ngai ũkĩharũrũkĩra mĩtũrĩre-inĩ itũ, riri wa Ngai ũgĩkinyĩra andũ arĩa angĩ kũhĩtũkĩra he mĩtũrĩre-inĩ itũ. Wega wa Ngai wĩ bata mũno. Maũndũ ma mũndũ nĩ kĩĩ? Riri wa mũndũ nĩ kĩĩ? Riri wa mũndũ nĩ wa ihinda inini. Maũndũ marĩa metanĩtio na riri wa thĩ nĩ ma ihinda inini. Mangĩkorwo nĩmo megũtũmara twĩtĩe nĩ ma ihinda inini. Nĩ tũĩ riri wothe wa thĩ ũthiraga ũgĩthiraga. Hinya wa mũndũ rĩ ũthiaga ũgĩthiraga. Maũndũ marĩa twĩgĩragĩra manene na meriri rĩ nĩ tũtigaga gwĩtanio namo mũthenya ũmwe. Tũngĩkorwo kĩrĩa tũiyũrĩtwo nakĩo nĩ riri wa maũndũ marĩa mathiraga, riri ũcio ti wa gwĩtĩĩra. Na nĩkĩo rĩrĩa tũgũtungata twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nĩ kũrekereria tũrekereirie twamũkĩre kuwega wa Ngai ũrĩa tũhumbaga riri wa Ngai, naguo wega ũcio twaũkinyĩria andũ arĩa angĩ makagĩa na riri wa Ngai, na ithuĩ tũkahenahenagia riri wa Ngai. Riri ũrĩa ũthiaga na mbere ũkĩongererekaga. Thĩinĩ wa ciugo ci thĩinĩ wa buku ya Mathayo 5 mũhari wa 12 tũiga atĩrĩrĩ, ũguo naguo na inyuĩ rekei ũtheri wanyu ũmũrĩkagĩre andũ nĩguo mone ciĩko cianyu njega nao magocage Ithe wanyu ũrĩa ũrĩ igũrũ. Rekei andũ mone ũtungata wanyu mwega nĩgetha magocage Ithe wanyu ũrĩa ũrĩ igũrũ. Wĩra witũ rĩrĩa tũgũtungata ti ũndũ wa gũtũma ithuĩ tũigue tũrĩ atĩe mũno. Tũtitungataga tũgĩe na marĩtwa, tũtitungataga nĩgetha tũthurwo, tũtitungataga nĩ kũmathia itĩo cia ũmũndũ. Tũtungataga nĩ kũrũgamĩrĩra
riri wa rĩtwa rĩa Ngai. Na nĩkĩo nĩtwagĩrĩirwo nĩ kũigua kĩrĩa kĩratũtindĩkĩrĩria gũtungata, nĩ ũndũ nĩtũkinyĩirio wega wa Ngai, na ithuĩ nĩtũrahĩa gũkinyĩria andũ arĩa angĩ ũhoro wa gũkorwo tũiyũrĩtwo nĩ ũhinya wa mwĩrĩ na kwaga gĩtĩo na icindano cia mũndũ na ũrĩa ũngĩ, gũthũkania, gũcambania. Maũndũ maya nĩmeheragia riri wa Ngai, na wega wa Ngai ũkaga kuoneka, naguo riri wa Ngai ũkehera. Ũtungata ũrĩa mwega nĩ ũiyũraga wega wa Ngai thĩinĩ waguo. Maũndũ marĩa mũndũ areka amekaga akĩenda gũkinyanĩria wega ũcio akinyĩire. O ũrĩa tũramũkĩra wega ũcio, na ithuĩ noguo tũrenda gũkinyĩria andũ arĩa angĩ. Na tũtingĩhota kũmakinyĩria wega wa Ngai tũkĩmetĩagĩra, tũkĩmakũmaga, tũkĩmagagĩra gĩtĩo. Tũtingĩhota gũkinyanĩria wega wa Ngai na hinya wa ũmũndũ. Kĩheo kĩrĩa tũhetwo nĩ Ngai nĩkĩagĩrĩirwo gĩkorwo kĩiyũrĩtwo nĩ wega wa Ngai. Twakorwo twĩna ũhoti mũnene wa gũtongoria-rĩ, noguo tũbataire wega wa Ngai, nĩgetha ũhũthũ wa mũndũ ndũkone handũ ha gũtonyera. Twakorwo twĩna iheo ciĩna riri mũno, noguo tũbatarĩte ihumbĩrwo nĩ wega wa Ngai, nĩgetha ũhũthũ wa mũndũ ndũkone handũ, no riri wa Ngai woneke rĩrĩa tũratungata. Gũtungata guothe kũngĩaga riri wa Ngai nĩ kwaga ũndũ ũrĩa wa bata mũno. Angĩkorwo maũndũ maya marekĩka ũgĩ-inĩ wa mũndũ, hinya-inĩ wa mũndũ, ũhoti-inĩ wa mũndũ, maũndũ maya matikĩrĩ mahũthũ mũno. Ũtungata ũyũ ndũngĩkorwo wĩ wa thĩ mũno, tondũ maũndũ mothe mekĩtwo na ithimi cia ũmũndũ. No rĩrĩa wega wa Ngai wĩho, maũndũ mothe mambatagĩra magathiĩ ithimi-inĩ cia Ngai, na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wĩ mũthia waguo. Ũhoti witũ, ũmenyo, mothe mangĩkorwo marekĩka thĩinĩ wa wega wa Ngai, no twĩonere riri mũnene mũno ũtwaranĩte na ithuĩ. Thĩinĩ wa ũtungata wĩna riri wa Ngai, ũtungata ũcio nĩ ũrĩ wega wa Ngai mũingĩ. Ũtungata wĩna riri wa Ngai nĩ ũrĩ wega mũingĩ wa Ngai. Na harĩa he riri mũingĩ mũno wa Ngai nĩ harĩ wega mũingĩ mũno wa Ngai, tondũ maũndũ maya matwaranaga. Mũriũ okire na riri wa Ngai na akuĩte wega wa Ngai na ũhoro wa ma. Maũndũ macio matatũ nĩ matwaranaga: ũhoro wa ma, ũhoro wa ũtugi wa Ngai, na ũhoro wa riri wa Ngai. Ũhoro wa ma, ũhoro wa ũtugi wa Ngai, na ũhoro wa riri wa Ngai. Maũndũ maya nĩ matwaranaga mũno. Ngoro ya mũndũ ngĩihũra ũhoro wa ma, icoke iyũre wega wa Ngai, naguo riri wa Ngai no gũikũrũkaga ũgakorwo thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũreka.
Kahoya gũtungata gwitũ kũiyũre wega wa Ngai na ũhoro wa ma, naguo riri wa Ngai nĩ ũgũtũiyũrĩrĩra. Rekei tũhoe. Mwathani, twagũtĩa na twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũririkania tũtungate tũiyũirwo nĩ wega waku, tondũ wega waku nĩ ũrĩ riri ũrehaga. Na thĩinĩ wa maũndũ matatũ marĩa kiugo gĩaku kĩratũririkania, Kristo wokire namo gũkũ thĩ ĩno, wokire ũiyũrĩte riri wa Ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ, ũgĩũka ũkuĩte ũtugi, ona ũgĩũka ũkuĩte ũhoro wa ma. Baba witũ, maũndũ maya watũreheire tũteithie kũmamũkĩra na gũtungata namo, na ithe gũkinyĩria andũ arĩa angĩ kĩrĩa tũkinyĩirie, nĩgetha riri waku ũiyũre thĩ yothe, na koguo gwĩtigĩrĩka kwa rĩĩtwa rĩaku kũnenehere mũndũ o wothe. Tũteithie gũtũũgĩria rĩĩtwa rĩaku ona riri wa rĩĩtwa rĩaku, na tũhauguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Mwathani amũrathime na mũteithie kũgĩa na ũtungata mũiyũrĩtwo nĩ wega wa Ngai. Amen. Thank you for joining us for today's online service. We appreciate your participation and love. We urge you to continue connecting with us through liking, commenting, and sharing these messages with your family and your friends. Don't forget to subscribe for more and more messages. God bless you.